Mũtikanyue maria njĩra-inĩ. Elino yaura ngamini. Ndũkananyue maria. Yeah, that is written in bold letters. Absolutely. Yeah. Standing here. Gona shirikothe. Today you decided to come. Mwihurira iruhiru wega. Ngamini ni gwithura nginya kwihurira ruhiru ngehota. You cannot. Yeah. Yeah. We have a tabernacle in church. Okay, come and say hi. Yeah. Gokua no muhaka tugakua. Ndio logo geciria. Ngai akumio. Amen. Hallelujah. Yeah. Kanitha Ngai agocwo. Yeah. Njikai uguo. Ndina gikeno toni ni skudetwo kuma riria turigaine guku ri ari na ng'ombe ithatu na one nirikitwo ngaigua ngoro ikihenjeka uguo riu ina ng'ombe igiri na kacau kamwe twemwe ni yahunirie no tugakiuga maundu macio mothe no turari nenywethi ya nenywethi wathoma kwa nywethi uyu riu njugire njere to turigaine tenithe kiria baba nderitu na ndathoma kwa nywethi no ni anirikutire muno ngigwa ngore yakwehenjeka uguo na riria ndiroragia Ngai ngiuka ku aranjira coka ithe nderitu coka magomoni anjira kuria woreire to ni moyo guku nikuo athomaga ria mbere tukihingicana awacibora to ni aregire isafagia tumia cai na hujia cai na to Dada utuika yari ndiri ni kuhopu ni mugukinjokia ni mukurinda nie nigetha ngicoke guku na horo wa muyo ndithanganagia to mujutiri mwingi othe mwihokete ndagaconorithio ngakena atia hihi ndamuona Jesu Ngai akumio na ndithoma guku ithe anderitu to ni ndiriguithika ndi ng'ombe yakwa irari na muriru ngita wethie pastor witu wokira gicirikae na handu ha ng'ombe we hone manokuhunia yahunirie ngore yakwa gitigwo na studenta gikiuria atiriri arikae ng'ombe yakwa niki inywethi kurikae ng'ombe ne riu ngore yakwa ikihenjeka muno na tondu uku no kuo kihumo giakwa ndingiriganirwo gucoka haha na ndimwire atiriri njuguna wakwa yaruire na thaa ici form 2 riu horo wa kurua no nginya ngekira wira-ini ni maundu maria njikirwo kuma twirigane na njoki akwa ni karaciarire kwina tucugu na tucayo nako akiri form 3 mushenethi. Sit down. Stupid. Na muridetwo. Muridetwo. I've never seen that. Sit down. Amen. Hallelujah. Njigune kunieru ikaraze. Nemukodu asesi already. Nemukodu asesi already. I've never seen that. Hallelujah. Mundu athoma kwa nywethi no nginya akige. Yeah, I've never seen that. Yeah, kwaya muke muridete haha. Na wasipora ngwataniro igakorwo gwaku. Nikuo tugoka Kuribainwo. Yeah. Definitely.